Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Njogu wa Njoroge nĩ atiga fans ake na Kieha Kînene na Maithori na before tũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto icio. Njogu nĩ arakorirwo akĩheo wĩra nĩ President William Ruto ta mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya gũthũrima thenema gũkũ bũrũri-inĩ, Kenya Film Classification Board, na magũkorwo makĩrutithania wĩra na mũini Muigai wa Njoroge ũrĩa ũgũkorwo gakundi-inĩ ka aikarĩri gĩtĩ a bodi ĩyo ĩrĩa gũkorwo ĩgĩtongorio nĩ Njogu wa Njoroge, na Njogu agũkorwo akĩruta wĩra ũcio gwa kahinda ka mĩaka ĩtatũ, na ugĩte the appointment kuma gwĩ President William Ruto na deputy wake Rigathi wa Gachagua was a surprise to him. Na rĩu ugĩte nĩ agũkorwo agĩcenjia iratũ kuma wĩra wake wa radio ũrĩa akoretwo akĩruta gwa kahinda. Augĩte kwaheri kũrĩ fans ake na matiga na Kieha na Maithori, na akorwo akĩmera and to the great people and fans, simbarikiwe sana sana for your overwhelming messages of congratulations. I felt your love and I love you back, na wapenda sana sana. Oroho Njogu wa Njoroge nĩ akorwo agĩcokeria President William Ruto na deputy wake ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũmũhe gaturwa gaka. Augĩte my president Dr. William Ruto and my deputy president Honorable Rigathi Gachagua, I do not have enough words to express the joy that is in me for believing that I can be part of the team that will transform my country. I humbly and with gratitude accept the honor to serve as the chairperson of KFCB. I promise not to disappoint you. I pledge my commitment and my resolve to diligently serve in that capacity in the Kenya Kwanza government. May the Almighty God bless you always. Thanks to all the leaders in KK who are working day and night to change the story of this nation. You walked with me in the journey. God will be with you and he is a great God. You will succeed. Yuma ndũmĩrĩri ya Njogu wa Njoroge akiuga kwaheri na akiuga atĩ nĩ akwamba kũiga kando nyamũga cia kũhũra show na akorwo akĩoya wĩra ũyũ akorwo akĩheo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twa post video tugakorwo tukĩ make sure atĩ nĩ wakinyĩra